iri hihi mwiroreri wakwa ri ni uri weyuria niki gitumaga wathi thibitari rimwe ugathirwo kuhurwo mbica yahota gukorwo ni mbica ya mutwe yahota gukorwo ni mbica ya nda yahota gukorwo ni mbica ya guoko ni kuroneka ta gwikugonyoku kana mukiha kana ni kuunika ni uri weyuria mbica ici ihuranagwo kaingi thibitari ri ni iriku wega wacio ni uriku uru wacio ni iriku tabarira ti ingi ni riri ni gitate na turarora riri no gima na muno uhuri wa mbica scanning ultrasound na ndagitari haha ni gutuhe marito mothe tondu na mangeni mwene ndimoi kune ukorwa agitutariria oya karamu gaku na karatathi ikarethi tondu kwi mangi ringi ugubatara kwandika ndungiririkana mothe kiurie giaku 21182 ndagitari haha ni gukorwa kimenya uria gugucokeria kana mutambo-ini ng'enda-ini Kameme TV Kenya kana Wakarura wa Manyara na ningi Twitter Kameme TV Kenya kana @Phyllis wa Manyara ona Instagram Kameme TV Kenya kana Wakarura wa Manyara ciuria ciaku ciothe tukorwo tugicirora na ndagitari ni ekumenya uria egukorwo agicicokia thengiu muno ndagitari ni guka ndacokia ngatho ni ndagitari Kibugi githia mwiroreri witu ni ndai kumenya ni Kibugi githia mwiroreri witu kimwire witagwo atia no kiumite mwena uriku kana urutagira wira mwena uriku okay hama ritwa ni ndagitari James Kibugi nie muno wira wakwa ndirana horo wa mbica na muno wa imaging wena twitaga wa ultrasound services kana ultrasound scanning ni mbica okay mwena wa radiology twaragia horo wa mbica nyingi tukotoganite mithemba mingi mbica cia x-ray mbica cia CT scan mbica cia MRI na bado riu mbica cia ultrasound scanning na ndikwenda ucikwete ciothe hamwe nigetha tuthikinya gwa ikinya nigetha mwiroreri witu akorwo akimenya cia x-ray ni iriku cia MRI ni iriku na icio ciothe na riu tukurora na mbica ta riu ukiuga mbica cia x-ray ni andu ingi mana cigua ona iko ni githuri urakihurwo kana ni kiongoro ni kihinganu tani twambiririe horo wa x-ray ni ri ngubatara kuhurwo mbica ya x-ray ni thina uriku ngukorwo ndinagu mbica ya x-ray kaingĩ na kaingĩ ni korwo na okay ogwo uraigwa ni tore kiuga x-ray hena uhoro wa laser na mbica ya x-ray muno iyo tuhurana kaingĩ na kaingĩ ni ukora ni kana turauga uhoro wa mahindi tondu mbica ino ni hotaga kuingira nginya kuria mahindi-ini ni ukota kuona kana ihindi ringi ni na thina tarigo thutha wa accident mundu ni agia fracture mbica ni iteithagia muno kurora horo yigie niki thina uriku wi thini wa ihindi-ini ta riu oho ni gukate tuka mbica ya githuri mundu wena pneumonia kana ki ena ruo rwa githuri kondu okay wega wa mbica ya x-ray ni irahota kuingira thini deep ne kahota kurora nginya kuria mahindi-ini ona nginya mena ingi miritu iria mbica ici ingi itangihota kuingira mbica niyo iko ya mbere ta guthutha nginya wa mundu tari guko thutha accident kana ki iko ya mbere kuga reke tombe turore kana hena undu wa uhanikite kana x-ray no igukuonania hihi ogoro ni ndakiga na accident kana ni ndiraira na thiini ya ni kuonania kana ndina mahindi mauniku ya iyo niyo irora uhoro wigi mahindi muno ona thakame ona gukorwo wina internal bleeding noyo ikuhurwo kana hena ingi muno ona bado no ituteithagia no ni tugitukanagia tukongera mbica ici ingi kindu kia mbere akonta riu mundu thutha wa kugwa ringi ni agia na accident mbica ya mutwe tuga skull x-ray ni gututeithia muno kuona kana hena any crack in the brain then from there riu tugacoka tugoka kwi mbica ici ingi cia iguru nicio igutuhote gutunithia kana kwina bleeding kana kwina nwaura thutha kana kwi kia ugiire na injury kana bleeding thini wa mutwe kana any other part of the body niguo riu hingo niguo ukuigwa ringi ni werwo tuhure mbica ingi iguru wa kirathi kiu kia x-ray mbica tugwita ringi CT scan riu CT scan iyo ri no ya mutwe aca ni huragwo nginya nda ni kuhurwo nginya mugongo ni uti handu itange kuringana riu na uria ndagitari ekuna mbica iria yagirire ni mbica ringi ya CT scan kana ringi iyo ingi tu ingi iguru ningi wa CT scan ta MRI kana ako riu twambagia na riu x-ray twathi tuthiete uguo CT scan kugo tukambiriria na x-ray ucoke uthie CT scan nigetha ucoke uthie MRI ino ni hakuringana na thina hasa na thina ni uriku kugo mbica no ya CT scan ri muno nikikirarorwo aiko x-ray ni onania mahindi mesa wari na gutire na thakame ira na thiini ri CT scan niki iracaria CT scan mbica ina resolution cia iguru muno ni kuhota gukorwo ina hinya munene kuona the specific part ukira ino x-ray x-ray ndiri na kiria kiu kinene ta CT scan o ria kindu okay o mbica ino gothaga tukaiga CT scan kana MRI no uria ina resolution cia iguru muno no uria irahota kuona na kurehe fine details cia specific organ wega na muno ihuragwo mahinda mariku ino CT scan ni ri ungithie uigue ni wathirwo kuhurwo mbica ya CT scan CT scan ni kuhurwo ta hingo ringi ni ukora okay muronia present
ena mũtwe ũratura mũno ũcio kaingĩ na kaingĩ no tugire rĩngĩ twĩke CT scan kana rĩngĩ ena MRI icio tondũ nĩcio ci high mode icio ci igũrũ mũno ndũngĩ-compare na x-ray. Na tondũ wagweta ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe rĩ, tondũ ndanagĩkorwo na arata aingĩ ũkaigua mũndũ nĩ aigire atĩrĩrĩ niĩ nduragwo nĩ mũtwe ngameria Panadol, no ndũtigaga gũtura ona ameria Panadol, na rĩngĩ no akorwo na anyuĩte painkiller kahinda kanene o akiugaga mũtwe wake nĩ ũramũtura. Mũndũ ũyũ angĩũka thibitarĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũngĩtua gwĩka nĩ ta kĩ angĩkorwo mũtwe wake ũtũrĩte ũturĩte kahinda kanene? Kĩngĩ kaingĩ tũ recommend rĩngĩ CT scan tondũ angĩkorwo nĩ mũtwe ũtũrĩte kahinda kanene thĩinĩ wa clinical presentation he gũkorwo hatũmwambĩte tũkaruru mathĩna mangĩ ndakorwo rĩngĩ nĩ pressure igũrũ kana rĩngĩ ona maũndũ mangĩ ta ma stress na no kũngĩkorwo nĩ mũturĩte gwa kahinda maya mangĩ nĩ tũrorete bado nĩ tũkwenda confirm kana ona pressure nĩ yambataga nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa mũtwe, nĩ tũkũhũra mbica ya CT scan kũrora kana kwĩna growth kana rĩngĩ ona kwĩna bleed, kwĩna indo ingĩ twĩta aneurysm kana rĩngĩ kwĩna thĩna ta ũcio, na nĩ gũtũteithia kuona kana no gũkorwo kwĩna thĩna mũnene ũrĩa ũngĩtũma ona maũndũ maya mangĩ maka-happen ta rĩngĩ ona pressure ĩgagĩthiĩ igũrũ kana kĩ. Koguo nĩkĩo kwĩna mũrwaru rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũgĩturwo mũno, reke twambe twĩke mbica ĩgwĩtwo CT scan kana rĩngĩ mbica ĩgwĩtwo MRI tondũ nĩ gũtuonia fine details, rĩngĩ no akorwo nĩ growth ĩ mũtwe, nĩ kũigua rĩngĩ mũrwaru nerwo nĩ tũgwĩka operation fulani tondũ nĩ ũraturagwo nĩ mũtwe kumbe nĩ growth ĩrarĩ nayo ĩgakorwo rĩngĩ nĩ komeire one of the nerves in the brain kana wako kwĩna kĩndũ gĩtagwo aneurysm kana rĩngĩ kwĩna a clot, a bleed, na nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio kũ diagnose wega rĩu kwenda mbica ya high mode icio tũreta CT scan kana rĩngĩ MRI. Ũtiganu wa CT scan na MRI tondũ nĩ wagĩcigweta mũno rĩ, nĩ njũĩ ũkuga MRI igũrũ wa CT scan, no ũtiganu nĩ ũrĩkũ hasa? Okay, with MRI nĩ irahota nayo kũ define much finer details gũkĩra ningĩ CT scan. Okay, o mbica tarĩu mbere nĩ ũkuona MRI igũrũ mũno tondũ nĩ more technology o ĩrathiĩ ĩcenjetie o ĩrathiĩ ũkĩte rĩ nĩ ĩrathiĩ rĩu ĩkĩtũcenjagĩria indo imwe igoka na ũndũ igũhota gũtũrutĩra the finer details na igatũteithia tarĩu nĩkĩo tarĩu tene nĩ waigua mũrwaru rĩngĩ mbica nĩ ekũrwo no athire na nja no ekire no nona in our setup in our country maũndũ maya nĩ marathiĩ macenjetie na macini ici igathiĩ ciũkĩte ici cineka maũndũ mangĩ cikorwo tarĩu he imwe tuga tarĩu MRI tuga hena ya 16 slice 32 64 128 bytes icio ũrĩa yanyitĩte nĩ hinya wa macini ĩyo ũrĩa macini ĩyo ĩ ya goro nĩguo nayo ĩrahota gwĩka maũndũ mangĩ ma hinya akorwo nĩ ta ona icio MRI no ndĩgũ kũdiagnose indo ta cancers na kĩmbere nĩ kũrarĩ na thĩna mũno ina wa setups but the more machine ici irathiĩ ciũkĩte nĩ irathiĩ igĩtũteithagia kũdiagnose some of these conditions iria mbere irabindaga rĩngĩ no tũthire mũndũ no athire na nja na nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ ya kũrora mahĩndĩ na nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ ya kũrora tissue? Tissues rĩu hau nĩho rĩu tũgũka tegu mahĩndĩ nĩ mũno nĩ x-ray but still CT scan no iratũteithia but no rĩu twoka rĩu tissues rĩ the first mode of diagnosing the tissues mũno twanjagia na ũhoro wĩgiĩ ultrasound rĩu ĩyo ngũkwĩra ũhoro wĩgiĩ wa sonography na nĩyo rĩu mũno tarĩu with women issues nĩ rĩu tũkorwo tũkĩdeal nayo mũno ultrasound scanning. Hiyo nĩyo the first and the best mode of imaging na niyo tũranjia ĩyo nayo tuga tũtitumagĩra lace ĩyo there's no lace nĩkĩ mũratũmĩra na ĩyo ĩtumagĩra sound waves. Ultrasound nĩ no atumia aingĩ marĩa aritũ nyonaga magĩkwo ũgekĩrwo kĩndũ kĩho gĩkorwo gĩkĩhehu gel ĩkorwo gel ya maguta rĩu nĩyo ũgũkorwo ũkĩrora nda thĩinĩ kũhana atĩa no to nginya ũkorwo wĩna nda no ũkorwo ũgĩkwo ona ĩkorwo wĩna thĩna ũngĩ nĩ ta mathĩna marĩkũ hihi matũmaga atumia makorwo magĩkwo ultrasound? Ultrasound mbere kwanjĩrĩra rĩ tuga ndĩtũmagĩra lace na nĩkĩo nĩ ũgũkora nginya atumia mena nda nĩ tũmahũraga mbica tukwĩrĩ kuma encourage mũno tondũ kwĩna that tradition kĩ andũ othe mauga mũtumia ndakagĩrwo mbica atĩ mbica nĩ gũthũkia mwana so what do we say? Ultrasound nĩ mbica ya mbere ĩrĩa ya bata mũno na one nĩ tũhũra atumia matarĩ nda two nĩ tũkũra atumia mena nda number one tuge harĩ atumia arĩa matarĩ na nda mbica ĩno nĩ tũteithagia mũno kũ diagnose mathĩna mamwe maingĩ mũno basically to atumia tuona arũme no mahũragwo but for today tũkwaria ũhoro wĩgiĩ atumia mũno mbica ĩno ya ultrasound harĩ atumia matarĩ na nda he mbica tugaga ĩtagwo pelvic ultrasound
muno tukwaria horo wigi muno mutumia physical anatomy yake muno tukwaria horo wigi njira cio ciari na ki he breast ultrasound yo ni horo wa nyondo no muno tukwaria no gia pelvic ultrasound ino ya pelvic ultrasound rituga maita meri two types of ultrasound. Number 1 area tuga transabdominal ni ria tuhakaga maguta nda tukahura mbica tugakirora thina hari uri. Nayo number 2 he the other type of method tutumagira ningi twitaga transvaginal iyo nayo ni tuhura through njira cio ciari cia mutumia niyo ikagio kanyamu na thiini gathiete kuu thiini gathiete thiini akarorera riu thiini nyumba ya uciari na ni okay riu tukianjia ri twanje nayo njugire mbere tondu yo ni uri twambagirira nigetha tuthikuru iwengi. Okay, atumia matari na mutumia utari na nda mutumia ucio ni tuhura mbica ni ndwa mathina 1 2 3. Thina wa mbere ni ukara mutumia ringi periods ni araona mweri ihinda inene muno na ndoi thina niki ni tukwenda kumenya thina ucio niki araona ihinda inene uguo na mweri wagire ukari ringi register rimwe thina wa mweri ni arona maita maingi uria gutagirire uria ungi ni arona na ena ruo ruingi muno uria ungi akona ndito muno kwina mathina meri matatu uguo. Number 2 ni tuhuranaga kuringana mutumia ni ago present thina wa thibitari ena ruo ruingi muno thina wa nda ya ino ya kianda haria mathugumo makoragwo ri o hau uguo ri ho hende ino ya uciari ni ukora mutumia ni ara complain kila saa ni araturwo ni nda ya kianda kana araturwo ni guku miena kana ungi ni araturwo nginya ni mugongo kuni twenda gukorwo muno tugiko twi specific thina uyu ri wiha ni tukurora nda iyo ya uciari kana ina thina karingi tugoka mwena-ini kwi matumbi ma mutumia na kana the tubes mikiha iria irehaga itumbi na on the other hand no tuginya tugirelate na other organs cia mwiri twika kindu gitagwo basic ukarora mwena wa iguru hanini higo ciake ikihana atia na rigona ni uguthi iguru gukarora kana ona yonde kana kwina thina ungi apart from thina uria mutumia umurehire thibitari koguo icio ni thina wa mbere twauga mutumia no akwa kibreed muno thina wa keri ni ucio twauga no akwa ena ruo rwa nda ya kianda kana mugongo. Namba 3 no tuko tukirora mutumia uyu kana okay unginea kwira dionete periods wa kahinda fulani